Ona mbere ya mĩhang'o ya gũikia kura ĩtambĩrĩirie na ceceni cia gũikĩria kura kũhingũrwo, ngari ya mũhĩtahĩtanĩri ũmwe nĩĩcinĩtwo ĩ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Malava. Ngari mũthemba wa Toyota Prado ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa nĩĩcinĩtwo nĩ andũ mataramenyeka. Na wamekuja na mapini na bunduki, mipini, mabunduki. Sasa katika harakati na Eugene Wamalwa alikuwa amesimama kwa barabara, hao walisuka tu na kuanza kupiga watu nini, na mtu mmoja tulimspot. Tukihũgũkĩra mwena wa Mbeere North nĩ kuma na nditimũrano ceceni-inĩ ya ũikia wa kura ya Siakago rĩrĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ageririe gũtindĩka mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi akĩaria na andĩki a mohoro. Wewe. They are very small people, we would have fought them back. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga nĩaingatirwo nĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP arĩa mekũihũirwo nĩ matũkũya ceceni-inĩ ya gũikĩria kura ya Kanagoni gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Magarini, agĩkũĩrwo gũkorwo akĩheana mahaki kũrĩ aikia kura. Hiyo serikali yote kwamba wananchi wameamua, raundi hamtapanga watu, hamtauzia jamii woga, hatutaki uongozi mbaya, no one can compromise with this election. Juu wananchi wameamua. Amefuata nini Magarini kama si mambo na uwizi? Kila wanachopanga tunakijua, tunatubua. Leo tumemtubua, ameenda Kanagoni na huko pia atatibuliwa. Tumejipanga na hatutaki kupumbavu. Icanjama ta ici nĩ itumũkĩte Nyamira gĩthurano kĩa wodi ithatũ, wodi ya Nyansiongo ngahĩha ciumanĩte thutha wa andũ atatũ mataramenyeka gũtharĩkĩra ceceni ya gũikĩria kura methaĩte na mabanga na thimbũ na itemi rĩa gũtharĩkĩra aikia kura, gũkũ amwe ao magĩtigwo na nguraro na gũtwarwo thibitarĩ. Maobithaa a borithi nĩ macokire mahoreria andũ na mĩhang'o ya gĩthurano yathiĩ na mbere. Nakuo mwena wa Mumbuni kaunti ya Machakos ngahĩha ituthũkĩte ceceni-inĩ ĩmwe ya gũikĩria kura thutha wa ũrĩa warĩ MCA wa wodi ya zamani Paul Museku gwĩkũĩrwo nĩ arahe aikia kura mahaki, gũkũ akĩrutũrũrwo nĩ aikari, na thutha ũcio mĩhang'o ya ũikia wa kura yathiĩ na mbere. Nakuo wodi ya Nyamaiya kaunti ya Nyamira ngari igĩrĩ nĩ ithũkangirio thutha wa arĩa mauma nayo gwĩkũĩrwo megũkuĩte mĩratho, mũndũ ũmwe akĩgurario ũru thutha wa gũtemangwo na njora. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.